Nĩ ndukere yambatĩrĩtie ũrugarĩ wa gĩbiacara gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa Onjoria kuga nĩ haraganĩtie wĩra wao. Nyũmba-inĩ ya biacara mwena wa University wa Kenyatta nĩkuo China Square kana China ndogo ĩrĩ na ĩkoretwo ĩkĩendia indo na thogora mũbacĩrĩre. Mũrũgamĩrĩri munene Leicheng akiuga makĩria ma andũ 4,000 nĩo makoragwo makĩgũra indo ihinda-inĩ rĩmwe. Looking at minimum 3,000-4,000 people that's inside the store. Yeah, that's too much to handle, and I'm having some safety concerns. That's why I'm shutting down the gates and the doors. Kumehingũrwo thĩinĩ wa mweri ũmwe Onjoria kuma Nyamakima, barabara-inĩ cia Kĩrĩnyaga, River Road, Gĩkomba na Mũthurwa o ũndũ ũmwe na Kamũkũnji makoretwo magĩteta makiuga nduka ĩno nĩ ĩramatunya agũri. Maroka na hinya mũingĩ mũno tondu gwiciria marendia indo ria tuthia kuria China tukagura. Turenda license icio ciothe cia me China cituike revoked tondu mundu ucio ndangituika ni uratwenderia indo agacoka goka Kenya kuma customer itu thutha akamenderia. Ni maikare bururi-ini wa tondu na ithu tungithi bururi wa tondu nituthia ku ona gikombe gia cai tutingĩendia tondu makoma protected ni thirikari yao. David Njoroge na Onjoria angĩ nĩ morotete thirikari nĩ gwĩtĩkĩria raia kuma na nja wa bururi gwĩkuruhania na biacara cia gĩkĩro gĩa thĩ. Na China ona hoteli ndũngĩhingũra. Thirikari yao nĩ yũĩ gũtinĩria andũ mĩri harĩa kĩanda ona mũtarĩ mũramenyeka. Wakinya China thirikari imenya nginya rumu ĩrĩa ũkomete na makamenya wĩ kũu kwa ihinda rĩigana atĩa. Na ũngĩhĩtia ũkĩrie ũgĩragwo nĩ thigari ciao. Rĩu gũkũ gwitũ rĩ kaĩ kwagire mũbango kana nĩ atĩa? Nĩguo kũhũrana na ndeto ĩno moigĩte watho wagĩrĩirwo nĩ kũgathĩkwo gũtigĩrĩra Onjoria kuma na nja wa bũrũri marekuruhania na ũthondeki wa indo iganda-inĩ. Tũrabatara ageni no tũrabatara o tondũ ithuĩ enyewe tũtirĩ twahota kwĩbanga gũkorwo na indo ta iria mũndũ ũcio nacio. Thirikari itũ ĩtangĩthondeka mĩkakati mamere atĩrĩrĩ kĩhingo kĩanyu nĩ nginya haha kumania na haha acio angĩ nĩ andũ locals marerutaga wĩra ũcio. Mongerire Onjoria kuma China mahotaga kũigithia na kwendia indo ciao raithi nĩ gũbacĩrĩrwo nĩ mawatho magĩrĩru bũrũri-inĩ wao, makĩũria thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũhũthia mĩrutĩre ya biacara. Thirikari ya China nĩ heaga China mbeca mahote kũruta wĩra, no ithuĩ tũthiaga bengi gũkomba marũni na marũni maya nĩ tũramarĩha na interest nene mũno na nduka ici nĩ tũroka tukagũra goodwill nene mũno, kuo tũtingĩhota gũcompete na China tondũ China aramba akaheo mbeca kwao. Acio marenda kũmĩhinga matigethi na mbere, because apart from the employment it's creating here, it's also creating jobs for the youth who buy things here and go out sell outside there. Na nĩguo gũtigĩrĩra mateta mao nĩ makinyĩra thirikari, Onjoria moigĩte no magathii na mbere na mururungano wa mũthenya wa rũciũ nginyagia wabici-ini cia munini wa mũtongoria wa bũrũri. Tarĩu ithuĩ twandĩkaga andũ milioni 3, ana biacara arĩa me gũkũ mwena ũyũ wa downtown matinyihĩire ngiri 30. Ũguo mũcaina ũcio twamwĩtĩkĩria kũrehe indo icio na endia ũguo ithuĩ nĩ tũkweherio biacara-inĩ. Ndũgamano ĩno ĩgĩthiaga na mbere, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya biacara Juma Mukwana oigĩte thirikari nĩ ĩkuongerera magoti kũrĩ Onjoria arĩa magũraga indo kuma na nja wa bũrũri. We don't want them to use Kenya as a dumping ground for cheap products. That's why I've said we are even imposing higher taxes on some of these products to discourage us from importing things that we can produce. Kũrĩ agũri nĩ thũgũrĩ ĩrokĩte kũhorohia marũrũ ma thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, no kũrĩ ahũri biacara nĩ ndawa ndũrũ matangĩmeria. Na rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra ndũgamano ya China ndogo nĩ yahorohio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.